Kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Eldoret nĩkuo mitha ya kũhurũkia ũrĩa ũrarĩ mũthikabu wa kanitha Gatoreki Diocese ya Eldoret Cornelius Korir ĩtabanĩirio. Makiri ma Akristiano makĩnyitanĩra na andũ a nyũmba ya Korir igongona-inĩ rĩrĩa rĩgũtongoretio nĩ John Cardinal Njue. Bwana awe nanyi. Arĩa maciaranĩirwo na mũtigairĩ mũthikabu Korir kuma Bomet nĩ macokeirie ngatho kanitha wa Gatoreki wa Eldoret nĩ kwamũkĩra mũrũ wa nyina na gũikarania nake mĩaka mĩingĩ o nginyagia gĩkĩhana ta arĩ kĩo kĩhumo gĩake. You have taken care of Bishop since 1990 until his own demise. We thank you. We have never heard as a family Bishop complaining that he was mistreated in the Diocese of Eldoret. Bishop Korir nĩ aririkanirwo na njĩra nene ta barũthi wa thayũ gũkũ bũrũri-inĩ, ngerekano cia mbara anahoreria cikĩheanwo nĩ aingĩ. During 1982-1992 clashes, he rescued more than 500 people in Olesos who had been surrounded waiting for death. One person pointed an arrow on his face, aiming to kill Bishop. Bishop told him, "Kill me, what will you gain after killing me?" The person slowly withdrew his arrow and went away. In the same year, he went to Tarbo only with a cassock to stop the fighting. He was raising his hands, appealing both sides to stop fighting. In the evening, his driver resigned for fear of death. Alikuwa anafurahia wazee wa Pokot, Marakwet na Tuge. Juu mulikuwa mnasikia yeye. Sijui kwa nini hatuwezi ishi kwa upendo na amani yenye amekuwa akihubiri. President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto nĩ morĩtie Akenya kũrũmĩrĩra makinya ma mũthikabu ũyũ na kũhunjia thayũ na ciugo na ciĩko. Askofu alikuwa baba wetu wa imani, alikuwa mshauri kwetu sisi ambao ni viongozi, lakini zaidi alikuwa mpatanishi wa wananchi wa taifa letu la Kenya. Mzee ambaye alipenda taifa lake la Kenya, mzee ambaye alipenda wananchi wake, mzee ambaye alitumia nafasi zote ambazo angeweza kupata kuhubiri amani. Thutha ũcio mwĩrĩ wa Korir ũhurũkirio kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Jesus mbĩrĩra-inĩ ĩrĩa yakĩtwo thĩinĩ wa kanitha ĩyo ihoero-inĩ rĩa Maria Mũtheru o ta ũrĩa ũndũire wa kanitha Gatoreki wendekithĩtie kũrĩ mũthikabu ũrĩa wakua arĩ ũtongoria-inĩ. Bishop Cornelius Korir arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 67. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.